Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Kũgeria gũkira ngaigua ndingĩhota. Leo ni kumoto manzee. Naye jinga kĩoria ũkamo. Nĩ ngatho ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ wa Jos Kenya TV o rĩngĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno. Njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia mohoro mothe marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria, na ngĩhoka atĩ we wĩ thayũ, thayũ wa Mwathani. Na kũrĩ mwena wa Facebook, ũrĩa nĩ mũtumia wa mũndũ ũgwĩtwo Mũigai wa Njoroge, na Mũigai wa Njoroge aingĩ nĩ makĩmũĩ ta kĩgũtha o ũrĩa akĩkaga kana akĩinaga nyĩmbo cia gũtwara andũ matu-inĩ. Na o hau rĩ, Mũigai wa Njoroge, ririkana nĩ arĩ na igongona, na igongona rĩrĩ andũ aingĩ nĩ makorirwo na cia kwaria thutha wa kũmwona akoretwo aikarĩte na atumia ake erĩ. Na to ũguo tu, kĩrĩa gĩtũmĩte twĩke video ĩno nĩ atĩ Njeri wa Mũigai, ũmwe wa mũtumia wa mũndũ ũgwĩtwo Mũigai wa Njoroge, nĩ arĩkĩtie gũcokeria andũ na mafans ake ngatho mũno nĩ ũndũ wa kĩũndũ kana nĩ ũndũ wa gift ĩrĩa arakĩonire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Tũrarĩrĩria kĩ? Nĩ atĩ Njeri wa Mũigai wa Njoroge nĩ akinyĩte thĩinĩ wa Facebook post yake na agakorwo akĩcokeria andũ ngatho na agakiuga atĩrĩrĩ, "Nĩ Ngai mwega, ready to work with Comfort Homes. I'm humble to be your brand ambassador." Nĩ atĩ Njeri wa Mũigai ũcio wa Njoroge nĩ atĩ nĩ agĩkenete mũno thutha wa gũkorwo akĩheo kana akĩnyita nabathi kati thĩinĩ wa kambuni ĩmwe yũĩkaine mũno ya wendia wa mĩgũnda na ningĩ wendia wa nyũmba. Nĩ atuĩkĩte ũmwe wa brand ambassador thĩinĩ wa kambuni ĩyo na agagĩcokeria andũ ngatho mũno. Ona ningĩ agakorwo akĩhota gũshare post ĩrĩa yagĩkorirwo ĩkĩrĩtwo nĩ Kariuki Together Comfort Homes. Na o hau rĩ, nĩ magĩcokete magakĩ welcome kũrĩa thĩinĩ wa page ĩyo yao na magakiuga atĩrĩrĩ, "Blissful to receive Njeri wa Muigai Kigutha at Comfort Homes headquarters, Nairobi, this morning. Njeri is a talented gospel artist and a content creator. She will take ambassadorial role, and with her succor we will continue giving our customer the best services and value of their money for their money. At Comfort, we promise, we deliver. Shamba for all. Asanteni sana." Rĩu kambuni ya Comfort Homes nĩ ĩgĩkenete mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩkĩhe nabathi mũndũ ũgwĩtwo Njeri wa Mũigai wa Njoroge, nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩmuoya ta thĩinĩ wa nabathi ya ambassadorial brand ambassador, nĩgetha gũkorwo akĩrũgamĩrĩra ta ambassador wa nyũmba ici ciao, ona ningĩ real estate hamwe na trusted property dealers. Ũkĩririkane Comfort Homes nĩ kati ya kambuni iria citongoretie nĩ wendia wa mĩgũnda na pia pia vile vile wendia wa nyũmba na maũndũ maingĩ na maũndũ mangĩ ta macio. Rĩu ndikĩũĩ na message ĩrĩkũ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Njeri wa Mũigai wa Njoroge. Njĩra thĩinĩ wa comment section, tũkĩonane kahinda kangĩ gatarĩ karaya, na ndũgakiume mĩtambo-inĩ, mwĩroreri.